do something. Yes. Andũ makona wĩ kanyoni mũthemba gani. Tũtigĩkĩre mũno ũrĩa ũngĩ wa magathĩti. Ũguo waiga noguo Nĩ tũgwĩka. tũrathe rĩera. Ĩĩ. Ah, no, of course ndũngĩkararia. Ndingĩkararia. Aĩ kana kana phone. Tũrathe rĩera tũcoke tũmũrĩke ngathĩti. Oya. Oya. Itũgeni oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa njũkĩ mũhũngaĩrwo wa tabarĩra nĩ rĩkĩratha gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Mũndũ ũgwĩtwo Engineer Tash wa Naivasha ũranjĩra good morning prof. Naivasha nĩ twarahũka wega, ngeithĩria Dr. Nonsense hau na Kimani wa Kimani, ũcoke ũnjarahũre mũheshimiwa witũ Virginia wa Maitha Gĩcanga MCA wa Hell's Gate Ward, Ndung'wa Mountain Resort, Viji the Car Girl from Nakuru, Ashiro wa Kubwa Seeds na Kamau Kanyi wa Soko Huru nĩ makĩarahũke na nĩgetha tũgĩake bũrũri. Ũguo aigua mũndũ gwĩtwo Engineer Tasha ahutia nĩ atĩ twĩna Kimani wa Kimani rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma kũrĩa city ya Naikuru gũkũ tũgĩtirithania twĩ hamwe na nĩgetha tũkĩmũrĩke marĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. No mbere nene Shabri Nehia, karibu sana kwĩrwo atĩa mũnene? Asante sana. Oya. Nĩ ndakena mũno nĩ kũnjĩta gwa Kameme o rĩngĩ. O toguo Engineer Tash arakiuga tũkĩnyitanĩre tũmenye nĩ marĩkũ mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti citũ cia ũmũthĩ. Kabisa. Na njĩra Engineer Tash heho yaingĩha kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Warũru no aramwĩra athiĩ harĩa Jacaranda aigue ũrugarĩ wa sauna tondũ heho ya gathano nĩ hĩndĩ ĩgĩitĩkĩte gũitĩka. Oya. Na tũtanakĩanjĩrĩria ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Stephen wa Ng'ombe Mũturi e kũrĩa Graceview Technical Training Institute ĩ kũrĩa Ndegedimũ. Nĩ magakorwo na grand opening o ĩrĩa ĩkanyitanĩrwo na graduation ya cukuru ũcio mweri 2 wa kanana. Na ndĩreragwo nĩ mũndũ mũirĩtu ũgwĩtwo Fulbred wa kuma kũrĩa Bahati atĩ njamba ĩyo ĩgwĩtwo Stephen wa Ng'ombe nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia arutwo arĩa matarĩ na uniform ona a mami wao arĩa marenda gũthomera catering. Kĩrĩa marabatara no kũgũra indo cia gũthoma, no gũthomithio maragĩthomithio o ũguo hatarĩ marĩhi. Ngeithie njamba nayo ĩhũraga ngita ĩ, ĩtagwo Sammy Kenyatta ya kũrĩa Mount Narok, ĩ kũrĩa Njoro sub county. Kwa barothi wa thayũ twĩtaga Honorable Gathambi. Na nĩ tondũ ndaiguire andũ nĩ maracererwo, ndĩreire andũ aitũ macere ũgĩ. No. Tondũ he gacai kararugĩtwo ĩ. No. Arugi marerwo matinaruga wega ĩ. No gwakinya nĩ gũcererwo monio ũrĩa karugagwo rĩ, gũkũ nĩ kũrathio, no kũrĩa kũngĩ gũtirathio. Ngera andũ aitũ cerai ũgĩ. Ti gũthiĩ kũng'aũra Oya. thaburia ciothe ĩ. Ii. Harĩ o njamba ĩngĩ ĩtagwo Michael Mũchai. Michael M Mũchai, ndĩmĩtambũre mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩmĩgeithie o kũrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ, nĩ gũkorwo magĩteithania na rũhonge rwĩtagwo AJS, Alternative Justice Systems, kana koti mashinani, arĩa makoretwo magĩteithia magoti na kũhũthia magoti macira, ma, ma, mago, macira magoti-inĩ, nĩgetha magoti maitũ matigakorwo na ũingĩ wa macira. Michael M Mũchai arutaga na shirika ĩyo ya Alternative Justice Systems, koti mashinani. Wenda kũmenya ũhoro makĩria no ũmũkore thĩinĩ wa website yao. Ngwĩciria no tũkĩrore maũndũ marĩa marĩ magathĩti-inĩ. Kabisa. Na kũrĩa gũgwĩtwo Woodville thĩinĩ wa Westlands he madam ũgwĩtwo Agnes Munini. Arauga no arenderia atumia magoti ma kwĩgitĩra heho gathano matigakĩnyitwo nĩ homa. Kabisa. Asante. Mũno makĩria na July. Na July nĩ weno. Oya. Ĩrakiura kura. Oya. Exactly. Nĩ ambĩrĩirie mambĩrĩirie ira. Naikuru kwĩna mbura by the way. Naikuru Ĩno ya ira nĩ ĩraurire? ĩrĩa mũrahoeire gũkũ mũrarũngarũnganĩte rĩ. Ĩrathire kũndũ guothe. Ĩrakinyire guothe. Ĩ ti ta ĩrĩa ya Benhin. Aca, ĩno ĩraurire kũndũ guothe. Kila mahali. Ngwĩciria mekwenda makoya bendera citũ na igũrũ. Handũ ha gwĩtaga andũ tũtoĩ mĩtugo Mwathani yao. nĩendete bũrũri wa Kenya. Mũno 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 na njĩra nene mũno. Haya, tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na nĩgetha tũkĩmũrĩke iria ithiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ na njĩra njaya. Na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 1. Reke twambĩrĩrie na ici cia mbeũ njĩthĩ ira kũrarĩ mũthenya wa saba saba. Kanya karĩa ma Gen Z marakorirwo makĩhũthĩra kana mbeũ njĩthĩ marakorirwo makĩhũthĩra gũthiĩ kũririkana andũ arĩa maroiga nĩ shujaa arĩa makuire nĩ tondũ wa kũhũranĩra kĩhoto gĩa makĩendekithia kĩndũ kĩretwo finance bill ĩkorwo ĩkĩgũithio ya mwaka wa 2024. Maraihũrĩte Uhuru Park mũthenya Pio. Na tondũ mũthenya ũngĩ mwĩrĩga gũtwĩra atĩ nĩ mĩkora rĩ, treasonable criminals. Ii, treasonable. Kaira kũragĩthire atĩa? Marakĩrĩ na thayũ mũingĩ mũno na mahoya mega mũno. Ona gwakinya nĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ ndĩronire makĩhũra selfie na thigari cia thutha wao. Na njokerie rũhonge rwa mbirarũ na borithi ciothe iria irahucikire kũiga thayũ mũthenya wa ira. Ngatho cia mwanya tondũ nĩ maramũrĩkire njamba icio njĩthĩ na maracionania ici ĩno ti mĩkora. Na agenda yao ĩho. Ona ningĩ ũndũ ũngĩ ndĩrarĩkirie kũmenya andũ aya ti kũmobilize mamobilizagwo. No. Aca, they have a No, very mobilize andũ aya othe. mena kahinya kao ka mwanya. Ngwĩciria nĩ technological mobilization techniques iria menacio. Ndigwĩciria he mũndũ ũrĩa ũracimenya wega. Maretanĩra register kũrĩa nenda-inĩ. Imagine. Makarũrũngana tondũ ũngĩrora ũrĩa kũrahanaga Uhuru Park mũthenya wa ira, nĩ atĩ andũ aingĩ mũno makĩria nĩ marakorirwo mbeũ njĩthĩ nĩ marakorirwo makĩyumĩria na njĩra Meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno. Nao aini rĩ, marakĩrutĩra gũthiĩ kũmainithia nyĩmbo. Nginya rwĩmbo ndariganĩirwo rwainithagio nĩ Raila Amolo Odinga rwetagwo I'm unbwogable and who can bwogo me. Na maragĩkorwo magĩcokera ciugo merĩga kuga na hau kabere. Ĩ atĩ ng'ania nĩ egũthiĩ. Na nĩwamenya, ihinda rĩu rĩahĩtũka rĩa mĩrũrũngano rĩ, na rĩu rĩoka kũrũgamĩrĩra haha saba saba rĩ, saba saba thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ ĩrĩ history yayo. Ũguo nĩ tũraririkanaga mbegũ ciahandirwo nĩ arĩa matũtongoretie na hau kabere, akina James Orengo, akina Kĩbugi wa Mũite, megũtwo wa Mũcinde Mũrirũ, hĩndĩ ĩrĩa makoragwo makĩrũĩrĩra liberation ya bũrũri. Na liberation yũkaga hingo ciothe andũ maigua nĩ mahinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa menayo. Na mbeũ njĩthĩ ĩyo nĩ ĩrakiumĩrĩte na njĩra nene. Mbegũ cia liberation nĩ irĩkĩtie kũhandwo. Oya, hatirĩ ũndũ. Na igacoka, nĩ njũru ĩ, itimeragio nĩ mbura. Atĩrĩrĩ, ici ithiaga ona kwĩna mbura atĩa, ona kwĩna riũa atĩa itiheaga. Mbegũ ya liberation yarĩkia gũtheremio ũguo, No gũthegea ĩrarĩkirie gwĩkwo ũguo rĩ, ĩkũragio nĩ thakame. Na already thakame nĩ njitĩku na nĩkĩo imwana ici iraumĩrĩte. Kũririkana arĩa ao marĩkĩtie gũkua thĩinĩ wa liberation ĩno. Oya. Ndeto ĩno na nĩ ĩrakorirwo ĩkĩiyũkio na njĩra nene tondũ ta rĩu kanitha wa Catholic mũthenya wa ira kũrĩa Holy Family Basilica ona kuo matinda ndeto na oro ĩno. Ĩretagwo Saba Saba Catholic Youth Mass. Inona of 41 people arĩa makorirwo magĩkua nĩ tondũ wa finance bill ĩrĩa matendaga ĩkorwo ĩkĩtwo. Nĩguo. Na no igua marĩ mĩrongo ĩna na ũmwe. Marathomirwo o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na o mũndũ arekĩrwo mũtharaba thĩinĩ wa Uhuru Park. Na marĩkia gwĩtana rĩtwa nĩ ũraigua na hau thutha harĩ kũiyũkĩria maraiyũkagĩria ndeto ĩyo, makauga ng'ania no nginya athiĩ. Oho. Yes. Aya, ndeto ĩno no ũmĩtambũrũkie makĩria karatathi ka namba 2 na karatathi ka namba 3, igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mũthenya wa Sabasaba, mũthenya wa ira, wakorwo ũgĩkũngũĩrwo. Rĩngĩ no tiganu kidogo na ũrĩa rĩngĩ twanamenyera matukũ macio mangĩ ma hau kabere. Nĩguo. Tũgĩtigana na icio anini no tũgũcoka nĩ twagũcoka karatathi ka namba 1 o rĩngĩ ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ndĩrona kararia ũhoro wĩgiĩ inside MPs plot to grab state tenders, nĩ tondũ Senate he kaũndũ ĩrekire. Ĩrathiĩ kũhĩtũkia mũswada. Ye, na rĩu tũrorwo atĩrĩ, MPs, governors, CSs, PS and parastatal chiefs are free to pass to openly bag government contract thutha wa kĩndũ kĩretwo Senate gũkorwo ĩkĩeheria watho ũrĩa ũrarĩ wa conflict of of interest. Na ndĩrona mbeũ njĩthĩ ĩno ĩretwo Gen Z, rĩu ti harĩa mwahĩtũkagia maũndũ mũkirĩirwo. Ndĩronire nginya mũndũ ũragĩte na kwendwo mũno nĩ mbeũ njĩthĩ ũretagwo Edwin Sifuna, senator wa gũkũ kwanyu Nairobi. Nĩkĩ kĩrathiĩ Ira na nĩ mbere? atandĩkwo iboko. Nĩkĩ ningĩ? Nĩ tondũ ararĩ ũmwe wa gũikia kura ya gũtũma ambunge makorwo mena bamĩrĩ ciao, makorwo magĩka biacara na makĩhũra biacara na thirikari, na hau ũcio nĩ mũrango wa ungumania. Ũguo na Edwin Sifuna, ona niĩ ngwendete ũrĩa ngwendete, hau nĩ ũragũire kĩgeranio. Na towe wiki, nĩ ndĩronire ona senator wa ũrĩa gwitũ Naikuru nĩ araikirie kura ya kuga metĩkĩrio meke mahũre biacara methe mbia na thirikari. Na ũcio ti ũhoro mwega tondũ ngukumio hau nĩho irĩgĩra njĩra. No tuge nĩ ndeto ndũngĩhota gũ-compete na mũndũ wĩ riko kũrĩa. Kũrĩa. Eh? Ii. Arĩrĩaga steak, ĩni akũreheire ihĩndĩ. Hau ihĩndĩ. Kwanja akũrutĩra gatene, wĩgiage na ihĩndĩ. Wĩũthũgũnage. We akĩrĩa mathunya harĩa riko. Okorwo nĩ ini rĩagera hau we ona Ũgĩkorwo- ũrĩiguaga irio nĩ iranunga nyama, no ya kũrũma ndũngĩmĩona. Ndũngĩmĩona. Ũrĩragwo atĩ anga atĩ wĩnyitĩire handa akĩrĩte wĩkonotete. Ona Hĩndĩ thaa ĩyo wĩna kĩhĩndĩ. Ona mathaa ma kũrĩa marĩgĩcenjagia, o makanjia kũrĩa thaa 5, gũgĩkinya 7 magakwĩra karibu nĩ ithaa rĩa ranji. Rĩrĩa mahũnire. Koguo watho ũyũ wĩ bata mũno makĩria na nĩgetha atongoria mafocus na wĩra wao, na mangĩigua gwatenda nĩkuo kwega matigane na ũcio menaguo. Ningĩ tondũ twamaheire wĩra wa oversight rĩ, marĩhotaga atĩa kũ oversight family ciao kana mũruna wao? Kana ona wenyewe. Kana o wenyewe. Ta njĩra Senate na contract ya county. Ĩ, ũkũhota atĩa gũthiĩ kwĩ oversight? How? Nĩ ũhoro ũtarĩ njĩra ũcio bwana. Nĩ Bwana matige Sifuna na gũikia- na aruna aku rĩ, hau hatiroka wega. Matige gũikia andũ ũcio twara maitho. Especially andũ rĩu andũ nona kwa haha nĩ marokĩte wega mũno na makaigĩrĩra mbunge ũhoro No wĩgiĩ finance. No nyita. Nona rĩu hau nĩ marethambĩte moko Wega biũ. Rĩu haha mekuga rĩu thaa ici rĩu ambunge nĩo rĩu mena kanya ga gũcokeria ga gũcokia watho ũyũ, nĩ tondũ rĩu no nginya ũgĩthiĩ kwĩ National Assembly wakiuma gũkũ gwa Senate. Na tũrakĩhoka atĩ MPs nĩ magũkorwo makĩgarũrania itua rĩrĩ rĩa Senate. Na harĩ andũ matarathoma ũrĩa nanja kũhana, tũranjia kũrehe maũndũ ta macio hĩndĩ ĩrĩa youth itũ, mbeũ njĩthĩ ĩyumĩrĩtie na mĩrũrũngano ĩrĩa Imagine ĩno ĩrathiĩ anga na nĩ ta mbere, kũrogwo. atĩ mũkahoria ũndũ ũmwe, ũkĩrĩkia kũhora nĩ mwakanirie ũrĩa ũngĩ. Anga tũtirathoma mood Ĩgĩkũgaga ĩrĩa- mũndũ wĩna rwake rĩ. Eh, atigaga ngui Ĩgĩkũgama agathiĩ kũrũmwo nĩ ng'ondu. Nĩ ng'ondu. Haha nĩho Na twerekeirio. mũndũ ũkũra nake. Ndatũngaga wa ndũgũ. Ĩ, ndagũthaitha. Nĩguo. Aya rĩ. Aya ndiũĩ harĩa mũrenda gũthiĩ, atongoria aitũ. Na ũkarigwo mũndũ angĩtega atĩa maita merĩ. Kaĩ mũndũ Ũkarũga ũretega- haha na nĩ ũrona rĩrĩa nĩ irima, ũkagera Ũgathiĩ oho. Ta kĩrĩa ta mũndũ ũtekuona njĩra. Aca, hau harĩ ũndũ ũtarathiĩ na mbere wega. Ndeto ĩyo nĩ bata. Na tondũ twari icio cia kĩrĩa rĩ, cia matenda na kĩrĩ, rũkĩra tũthiĩ harĩa rũgongo biũ, tũrerwo ũrĩa debt na marĩhi ma mĩcara, mbeca iria tũrahũthĩra kũrĩa thirikari cia county, nĩ atĩ mbeca nyingĩ tũrahũthĩra na mĩcara na kũrĩha mathirĩ. Ũguo wage bill ĩrĩ igũrũ. Ĩ igũrũ mũno makĩria. Ũgĩthiĩ karatathi ka namba 16 nĩ ũrona mũndũ ũgwĩtwo Nyakang'o. Nyakang'o. Ĩ, Nyakang'o ũyũ nĩ control. Nyakang'o nĩ ũrĩa controller of budget. Na kũratuĩka riboti ĩrĩa ĩho nĩ kũramakania, nĩ tondũ kũringana na mũndũ ũgwĩtwo controller of budget Margaret Nyakang'o, that only one out of 47 devolved unit irahũthĩra at least 50% of their total development allocation harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo development. Wage bill ĩno no nginya ĩkĩrorwo. Na nĩ nguonaga harĩ o karatathi kangĩ gekwandĩkagwo ũrĩa thirikari ĩgĩbangĩte kũ kũririvu andũ arĩa makinyirie mĩaka ya ritaya. Mĩaka ĩratuĩkire nĩ 60. 60, 60 years. Mĩaka gũgagĩtuĩka andũ 30,000 nĩ mekũinũka nĩ ũndũ wa nĩ gũkorwo makinyĩtie mĩaka ĩyo ya ritaya. No tondũ nĩwe ũhoro ũcio ũraheanirwo nĩ president hĩndĩ ĩyo araheanaga matanya marĩa enamo ĩ ma gũgĩ counter ũritũ ũyũ ũrehirwo nĩ ũhoro ũyũ wa finance bill. No ndeyũririe atĩrĩrĩ, tondũ no mararĩ mainũke rĩ, ũcio ti ũndũ mũgeni. Aca, niĩ ona harĩa ndĩretigĩra nĩ he nyamũ yarehetwo nĩ hĩndĩ ya mũtongoria wetagwo Moi, yetagwo golden handshake, harĩa andũ moragio mathiĩ retire na wendi wao. Na ndarora harĩ andũ harĩ andũ arĩa mainũkirio mũno, andũ arĩa mendete mbeca. Ndagweta andũ arĩa mendete mbeca, ndiũĩ kana nĩ akwanyu kũrĩa Mũrang'a. Mũgĩtagwo itang'a cia Mũrang'a. Ithuĩ nĩ tũĩ Ndiũĩ kana nĩ gũcinda. inyuĩ mwendete mbeca kana nĩ mũgĩkũyũ wothe handũ arũma. Nĩwe watagetirwo na mbahaca ĩyo yetagwo golden handshake. Magĩkiuma thirikari-inĩ kĩmumu. Rĩu ona haha rĩ, tũkĩrore ĩ, tũtigagĩkorwo tũrakĩrwo 30,000, no ĩkorwo nĩ 30,000 ya Kamau na Njoroge na Waithera na Wanjikũ. Kabisa. Aya, wandĩkani wa marĩgĩtarĩ na arutani a kũrĩa kwa JSS no ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Nĩguo. Na thirikari nĩ tũrerwo atĩ nĩ ĩra safeguard ũhoro wĩgiĩ wandĩkani wa arutwo arutani a JSS o ũndũ ũmwe na medical interns nĩgetha makorwo makĩandĩkwo on permanent terms, despite gũkorwo nĩ kũrakĩ na uncertainty nĩ tondũ wa kĩndũ kĩretwo finance bill. Nĩguo, na ndona Gen Z maugĩte atĩrĩrĩ, ũmũthĩ mekũrũrũngana na mandagĩtarĩ. Ira maraugĩte Occupy Uhuru Park, ũmũthĩ marauga Occupy Afya Center. Ũguo ũmũthĩ nĩ megũkorwo makĩrũrũngana na mandagĩtarĩ House. Nĩgetha makorwo Afya House, nĩgetha makorwo magĩtetera ndagĩtarĩ acio makĩandĩkwo wĩra na interns onao makorwo makĩiyũkio nĩ thirikari. Nayo JSS to ĩrakĩgwetirwo nginya nĩ mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩrĩa arakiugire ona magĩtinatinagia mahũthĩro ma thirikari matikweheria JSS. Matiku. Ona maũndũ marĩa marabangĩte, ũhoro wa kahũa, ũhoro wa cukari, ũgagĩtuĩka guo no ũgũthiĩ na mbere. Nĩguo ndĩronire maũndũ marĩa president araugire atĩ nĩ mageni rĩ, ndĩrona no marĩa marĩ ho. Kĩrĩa arekire nĩ kũmaheana hihi na thimairũ. Hau kabere nĩ agĩkoragwo mũndũ ũraugire atĩ akoragwo arathimĩtwo na marakara. Rĩu ma nĩ arakiugire na njĩra hũthũ na njĩra ĩrakoretwo ĩrakorirwo ĩkĩingĩra ngoro-inĩ cia andũ na njĩra njega. Ngũkĩhope nĩ ekũrũgama na mũrũgamo ũcio na ndegũte makinya harĩa twerekeire. Tondũ thaa ici nĩ mwerekerie maitho mũno na ũgakora andũ aingĩ makiuga matiramwĩtĩkia. Mũmũrĩke. Rĩu angĩkorwo maũndũ maya ma ndagĩtarĩ na JSS matigũkorwo makĩhinga, nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩngĩ iritũ haha kabere. Kabisa. Nĩguo. Nĩ marorwo. Aya, tũgĩthiĩ na mbere na karatathi ka namba 7, nĩ wega ngũririkanie atĩ ndĩna mbeca, ndĩna thendi na mũndũ wothe nĩ mũhotani. Ũrabatara gwĩka atĩa? Ũrabatara kũhihinya *317#, *317#, wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 7 nginya ciringi 1,000. No wĩkĩre 100, no wĩkĩre 2, 2 5, no wĩkĩre 4. Cagũra box ĩmwe harĩ ithano no ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra nginya 500,000. Nĩ *317#, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 nginya ciringi 1,000. Cagũra box ĩmwe harĩ ithano, wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 50,000, 100, 3,000, 8,000, 500,000, gũkũringana na box ĩrĩa ũkuona na mbeca iria ũgũkĩigĩrĩra. Ngatho cia mwanya tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ no nĩ mwarĩ wa ng'ethe nĩ egũka na mbeca. Karatathi ka namba 7 kararia ũhoro wĩgiĩ atĩ Gachagua takes on Mathira MP in fallout over closure of bars. Deputy President mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akĩoneka kuorota mũmbunge wa kũrĩa Mathira Eric Wamũmbi kumana na kĩrĩa aroiga atĩ nĩ arakorwo akĩ-undermine mageria ma mbara ya njohi cia ibango kana njohi thumu na njĩra ya kũheana kĩndũ aroiga nĩ illegal orders cia kũhingũra mba, akiuga atĩ nĩ arĩtie na nene kũrĩa rũgongo. Niĩ na no gũcokera ngũkorwo ngĩcokera, nĩ ngenaga mũno nĩ Gachagua gũkorwo akiuga we nĩ athikagĩrĩria mũmwandĩki na kweha mũno nĩ acokaga macinani akathikĩrĩria andũ acio marauga atĩa. Nĩ anengerirwo ũhoro ũyũ wa kũrũa na njohi cia ibango nĩ mũtongoria wa bũrũri, ũhoro ũrĩa akoretwo akĩrũa naguo rĩu kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, na nĩ ũrakoretwo ũgĩciara maciaro. Ona ngaigua akĩra andũ rĩu cokai gĩtanda-inĩ mũgĩthondeke ciana. Na akauga anake aitũ nĩ maratherete, ona wacemania nao mĩtaa-inĩ rĩ, ũgakora nĩ andũ mena riri. No mũthenya wa ira wa iyo nĩ araugire nĩ aratũngire kĩmako. Rũcinĩ okĩrĩte thinacara agĩthiĩ, nĩ athiaga woko rũcinĩ, arakorana na mbeũ njĩthĩ ĩkomete mĩtaro. Matarĩ na ũtheru ona hanini na makĩnunga gũkorwo maranyuĩte indo itarĩ njega. Agakĩũria atĩrĩrĩ, nũ ũretĩkĩririe njohi ĩno ĩkorwo ĩkĩendio? Hĩndĩ ĩrĩa arakoretwo akĩũria kũu agakĩrwo nĩ order from above. Arakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ order from above kuma kũ? Nũ ũyũ wamba? Yandĩkĩtwo ha? Na arauga na arera DCC wa kũu gwĩtwo Mathĩra atĩ angĩkorwo nĩ kũrĩkoragwo na any order from wherever above or wherever else, ĩgakoragwo yandĩkĩtwo, tondũ kwahota gũgĩkorwo nĩ no mũndũ ũragĩcerire itũra ĩ aragĩtua we akoragwo above, arakĩheana order kũrĩ ambunge, tondũ ndikuona mũmbunge tangĩkorwo akĩhe rũhonge rwa ũgitĩri orders atĩ mũgwĩka ũna nona, especially angĩkorwo orders icio nĩ mũgarũ na itua rĩa thirikari. Na arakorwo akĩmaririkania we nĩ akoretwo agĩikara cikaro cia cabinet, na ndarĩ araikara cabinet o ĩmwe ĩratuire itua atĩ haro ĩrĩa mararĩ nayo ya kũrũa na njohi cia ibango nĩ ĩratiganirwo nayo. Arakĩũria ũyũ order from above rĩ, na arakorwo agĩikia blame irahana ta irathiĩ kũrĩa interior. Tũramenya nĩ amakĩrĩ kũu. Tũramenya president etagwo Kindiki, professor. Professor Kindiki. Nĩwe wĩ Professor kũu. Kindiki nĩwe ũkĩrĩ mũnene kũrĩa. Agakĩrwo ĩhĩ, siasa ici ũrarehe cia kũhũra mũnini wa bũrũri nĩ ikũhũrithia nginya mũtongoria wa bũrũri. Ũguo agakĩra andũ a gĩtaro kĩa Mount Kenya ona kũrĩa kũngĩ guothe atĩ itua rĩrĩa rĩtuĩtwo nĩ thirikari, especially cabinet, no nginya rĩkorwo rĩgĩkinyio mũthia, no nginya rĩkorwo rĩkĩrutithio wĩra, na gũtikagĩe mũndũ ona ũmwe ũkuga ena orders tofauti. Hakuna. Nĩ wega mũno makĩria. Na arakorwo agĩcokeria MCAs a kũrĩa mwena wa Mathĩra rĩ, nĩ ndĩraiguire amacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo magĩthikĩrĩria Wanjikũ. Na ona niĩ ngera atongoria arĩa twĩ nao nĩ tũkiei Rigathĩ wa Gachagua, deputy president witũ, na gũcokaga macinani tũkoria Wanjikũ arenda atĩa, tondũ tũgũkorwo tũkĩgitĩra maũndũ maingĩ ta rĩu njũkanĩrĩro iria ciumanĩrĩte na ũhoro wa finance bill. Kweli kabisa. Nĩguo. Aya, ministry nĩ ĩrarekereirie mbeca cia community health workers, na tũgakĩrwo matanyihĩire 700,000 na 831 thĩinĩ wa 45 counties kũrĩa gũtarĩ included handũ na Mombasa na Mandera peke yake. Nĩ magũkorwo magĩgĩteithĩka igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ, tondũ CHVs makoretwo makĩruta wĩra. Wĩra mwega mũno, wĩra mwega mũno. Nĩ mageretie gwĩka kĩrĩa tũngĩta like revolutionization of services thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, na ndĩmahe kongole nĩ gũkorwo ta rĩu kũrĩa gwitũ nĩ nyonaga London Ward, Nakuru Town West, andũ a CHVs nĩ mararuta wĩra mwega mũno, tondũ nĩ makoragwo magĩkinyĩria aikari ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩraumĩra. Ta rĩu ũguo kwĩna heho, ũguo nĩ maramera ũhoro wa homa, kwĩhumba wega, gũkĩnyua indo kwaga kũnyua indo hehu, maũndũ ta macio magakorwo makiuma kũrĩ community health workers. Na ngakiuga nĩ wega thirikari ĩmecirĩtie na njĩra ya mũthemba ta ũcio. Kabisa. Nĩguo. Tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, karatathi ka namba 1, tũkĩambĩrĩria na marĩa mekĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria. Ĩtĩkĩra tũthiĩ ro harĩa kĩanda kidogo. Twambĩrĩrie na icio cia Gen Z na mũthenya wa ira ũrĩa matinda thĩinĩ wa kũrĩa Uhuru Park makĩona kana magĩtĩa arĩa marakorirwo makĩgwa kana arĩa makorirwo makĩũragwo. Andũ matanyihire 41 makĩregana na kĩndũ kĩretwo finance bill. Na nguona ũhoro wa finance bill woka kũrehe thĩna ũyũ wothe rĩ, nguona to ngĩagitĩrĩtwo na hau kabere. Tũngĩarigĩrĩirie. Nĩ tũngĩarigĩrĩirie ũhoro wa kũrehe ngũĩ na finance bill. Ngiuga ũguo ndĩrarora ũtongoria ũrĩa ũrarĩ hau, wakoragwo hau kabere. Ngarora ũtongoria wa Mwai wa Kĩbakĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire nĩ referendum ya 2005 rĩ, Mwai wa Kĩbakĩ nĩ etĩkĩrire gũcindwo. Onake ũrĩa ũrarĩ ho mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, gwakinya nĩ ũhoro wa BBI rĩ, nĩ etĩkĩrire gũcindwo. Na nguona metĩkĩrire gũcindwo nĩgetha magitĩre ngũĩ ta ĩno ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ korwo bwana William Ruto, president witũ, nĩ aretĩkĩrire korwo athikĩrĩirie ũrĩa andũ marauga, ndigwĩciria nĩ tũngĩkinyĩte haha tũkinyĩte. Na ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio makĩria na tũgakĩrwo ũrĩa ndeto ĩno ya sabasaba ĩrakorirwo ĩgĩkũngũĩrwo mũthenya wa ira, na ũrĩa Gen Zs marakorirwo magĩgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Uhuru Park gũkorwo magĩtĩa aruna ao. Ũngĩthiĩ karatathi ka namba 7 nĩ ũkuona nginya kanitha nĩ ũrakorirwo ũkĩingĩrĩra ndeto ĩno. Ĩĩ, na makanyitanĩra nao wega mũno. Turerwo tarĩu turerwo the clergy led by Anglican Archbishop Manasseh Kuria, David Gitari na Catholic Bishop Dingi Mwananzeki, Cardinal Maurice Michael Otunga na PCA retired Reverend Dr. Timothy Joya among others. Nĩ amwe a arĩa marakorirwo na makoretwo hau kabere. Kwaca aya nĩo makoretwo me mũhari-inĩ wa mbere nginya gũcokia kanitha, thirikari raini-inĩ. No kahinda gathirĩte tũrerwo atĩrĩrĩ, ndeto ĩno nĩ ĩthiĩte ĩthirĩrĩkĩire kuma hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki. Na kanitha nĩ ũkoretwo ũkĩremwo nĩ gũkorwo ũkĩrora kĩndũ kĩretwo public interest, na ũgakorwo rĩmwe nĩ to gũthiĩ na mbere na gũcaid na thirikari, no thaa ici atĩ ma Gen Z nĩ maramokĩririe. Gen Z mahana rĩrĩ, mahana chief whip thĩinĩ wa bunge. Rĩu bũrũri witũ na kanitha ihana tarĩ bunge. Mũndũ no nginya arute wĩra ũrĩa ũrĩ wake na ũrĩa ũtarĩ wake atigane naguo. Ngwĩciria nĩ tuonete nginya mũtongoria wa bũrũri we mwenyewe, ta mũthenya wa ira ndinamũigua ta ararĩ kanitha handũ. Ona atongoria arĩa makoretwo magĩthiĩ kanitha na gũkorwo makĩhũra nginya ithũri kanitha-inĩ. Ira no amatangi ndĩronire. MCAs maragirio kwaria. MCAs kabisa. Ũũ no governor ũraria wa Kiambu peke yake. Ĩ, handũ Na ndĩramuonire. Tũngĩthiĩ na mũtaratara ta ũcio rĩ, niĩ nguona tarĩ mũtaratara mwega, especially wanyitithanio na harĩa kũrerirwo na harambĩ rĩu gũtirĩ. Ĩĩ. Thĩna ũkoragwo atĩrĩrĩ, wateti hĩndĩ ĩrĩa megwĩtĩkĩrio ma take over kanitha, ona nĩo mokaga gũtũhunjĩria. Ũrigagwo mũhunjia nĩ ũrĩkũ. Ũrigagwo Tondũ ona mathaa marĩa maingĩ moyagwo nĩ mũteti, nake mũhunjia kenyihia ĩ, tondũ nĩ araiguĩte na hau kabere atĩ gwacerwo nĩ gũtigagwo kabahasha. Nĩgũkaga kaũndũ. Kaũndũ kau nĩ gakoretwo gagĩthũkia makanitha. Na nĩ ndĩrakenio mũno nĩ Gen Zs nĩ gũkorwo nĩ mararuta. iracokirie mũtaratara wa kanitha harĩa wagĩrĩire. Oya. Tũcoke karatathi ka namba 1 ngathĩti ĩno ya The Standard kararia ũhoro wĩgiĩ to fire or keep, mbutae kana ndigane nao mathiĩ na mbere na kũruta wĩra, na tũrerwo atĩ Ruto's cabinet dilemma, na twakĩrwo President William Ruto thaa ici atĩ probably face the biggest test of his presidency on who to fire from cabinet. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũratuĩka thirikari ĩkoretwo ĩ ya arata, royalist, eh? Na rĩu president agakorwo e handũ haritũ mũno makĩria ma kũrigwo nũ ũkũinũka ĩ na nũ ũtekũinũka. Hau ena ihinda iritũ, na njĩtĩkanie na mwandĩki wa karatathi kau, tondũ wakorwo warora okorwo nĩ aruna ake nĩ amarehire hakuhĩ nake mũno, na nĩ wacio makoretwo makĩmũconora. Ũkaigua angĩ nĩo mararuta mirioni 0 thĩinĩ wa kanitha, ũngĩ gũgatuĩka ndakomaga, ndangĩingĩra mũtoka kuma aingĩrire wĩra, okaga na gatege gũkũ kwanyu Nairobi, agacoka o kũrĩa past Naikuru, agakĩinũka o mũthenya na ndege. Ũgakora aya nĩ aruna a hakuhĩ a mũtongoria wa bũrũri, na niĩ nguona atĩrĩrĩ, haha agĩrĩirwo nĩ harĩa heragwo amerie kahĩndĩ. Ya, nĩ kahĩndĩ merũka. Haha okorwo nĩ arenda gũcokia, tondũ kĩrĩa ndĩrarorire kĩnene mũno, ona ma Gen Zs maya rĩ, nĩ matete mwĩhoko nake. Gũtirĩ mũndũ ũramwĩtĩkia. Trust levels cia Kenya ciothe nĩ ciũrĩte. Ona we mwenyewe agate kĩrĩa kĩngĩtwo legitimacy yake ta president ĩgakorwo nĩ yeherete biũ, nĩ gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũramwĩtĩkia. Na nĩgetha redeem the lost trust rĩ, niĩ nguona no aikarire thĩ auge aya othe mũciĩ. Ũngĩririkana ona Mwai wa Kibaki arĩkia kũhotwo thĩinĩ wa referendum ya 2005 rĩ, nĩrĩo arehire government of national unity. Na nĩndĩronete nginya mũtongoria ũgwĩtwo Ahmed Nasir, nĩ wakiri mũnene, akĩ advise William Ruto, rĩu ti rĩrĩa ũratwĩra atĩ advisors aku nĩ ũkũgayana nuthu. Ah, ah. Watwĩra ũkũgayana nuthu na tũtiũĩ makoragwo marĩ aigana. Ona twĩre atĩa mekaga. Watwĩra ũkũgayana nuthu, ona tũti ũguo wagweta, tũtiũĩ ũrĩa makũ-advisaga atĩa, tondũ harĩa tũngĩ expect ũkorwo advisetwo rĩ, tondũ nĩ ũngĩerĩtwo finance bill ĩno nĩ kũrehe thĩna. David D arĩ o hau. Niĩ nguona ona nĩ matiga gweterera. Ndĩronire nĩ me contract ya mĩaka 2 ĩrathira September ũguo, na tũkĩragwo atĩ nĩ egũtinia advisors yake, ti gũtinia aratinia. No. Nĩ tamu yao ĩrathira. Ira expire. Ũguo nguona haha Ekũingatĩra ma advisors rĩ, ona cabinet ĩno nĩ amĩeherie yothe. Ona ĩinũke. Nĩ haritũ, no noguo no ikinya, no rĩo ikinya rĩrĩa president angĩoya rĩa kũgitĩra we mwenye gũkorwo akĩinũkio nĩ Gen Zs. Oya. Yes. Aya, thank you mũno makĩria. Kũratuĩka atĩ makĩria ma nuthu ya ndundu ya minista yake nĩ arata arĩa makĩmũteithirie mũno makĩria gũkorwo akĩoya thirikari. Tũthiĩ karatathi ka namba 5. Na ũtatanehera hau rĩ, ta ririkana mũthuri ndona nĩ tũracakaya gĩkuũ gĩake wĩ ngathĩti-inĩ ĩyo gwĩtwo Joe Wanjohi. Hĩndĩ ya thirikari ya Mwai wa Kĩbakĩ rĩ, Joe Wanjohi arĩ mũrata wa Kĩbakĩ, ndathurirwo thĩinĩ wa cabinet, no matua ma thirikari magĩtuo nĩ waiguaga hararĩ na mũgambo wa Professor Joe Wanjohi. Nĩ mũndũ akoragwo agĩcangĩra mũno thĩinĩ wa thirikari. Na arĩa angĩ maretongia rĩ, Joe Wanjohi tũgĩthoma rĩ, nĩo twagũraga toothpaste yandĩkĩtwo East African Industries, kĩrĩa gĩothe twahũthagĩra nyũmba kĩaumĩte East African Industries. Mbeca iria akoragwo nacio athondekaga iganda kana agathondeka kĩganda agakĩgacĩria, mbeũ njĩthĩ ĩkona gwa kũruta mawĩra, akahũthĩria thirikari wĩra. No itonga iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, gũtirĩ kwanĩrĩra. Gũtirĩ kĩganda menakĩo, no mamirioni ma mbeca nĩ marĩrutagwo thĩinĩ wa maharambĩ. Ĩ, magĩtotore. Nĩho ũraiguire tũkĩrwo mahũnĩte, no menda gũtahĩka maretha harĩa iratũ citũ irĩ. Karatathi ka namba 5, Mr President, mũtongoria wa bũrũri, ndũmĩrĩri ya Gen Z nĩ ĩka ũndũ, not empty talk. Na mũroiga atĩrĩ, tũtirenda rĩu kwĩrwo ũrĩa ũgwĩka. Nĩguo. Na akerwo nĩ agwĩte thĩinĩ wa instances itiganĩte, nĩ tondũ nĩ eyumĩrĩtie na gũtirĩ ũndũ, no kwĩranĩra, no gũtirĩ ũndũ akoretwo agĩka. Ma Gen Z marenda ũndũ wĩkwo nĩgetha matige kũrakario nĩ ciĩranĩro. Exactly. Rĩu maũndũ marĩa araugire rĩ, maũndũ makinya 10 na kĩndũ rĩ, ndamarora na ũrikĩru mothe rĩ, kaĩ maratuĩka o ciĩranĩro ĩ. Na nĩ ndĩronire Gen Z ciaya thĩinĩ wa X space ĩrĩa yao mandĩkĩte ciĩranĩro iria ciothe William Ruto aneranĩra president witũ, igakinya 8,000. Empty promises 8000. Agakĩũria atĩrĩrĩ, bottom up yathire kũ? Wheelbarrow yathire kũ? Nyamũ ĩrĩa ĩtwo affordable housing rĩ, yathire kũ? Nĩkĩ gĩatũmire ĩkorwo ĩtekĩrĩtwo thĩinĩ wa National Housing Corporation? Na National Housing Corporation magatuĩka atĩrĩrĩ, already mena nyũmba worth 1.3 billion matarĩ mendia. Ici ingĩ nacio warehe rĩ, makenderia ũ? Tondũ iria menacio citihotete kwendio. Nĩ araugire nĩ egũthondeka task force ya kũrora mathirĩ marĩa twĩ namo na kũmathuthuria marĩa mega na marĩa moru. Gen Z magakorwo makĩmũria atĩrĩrĩ, kwa mĩaka ĩno ĩrarĩ ho 10 ĩ ndũrarĩ deputy president, wagĩthura task force kana rũho ngurubu ya andũ ya gũthiĩ gũthuthuria mathirĩ, kaĩ hĩndĩ ĩyo warĩ deputy president ũtamenyaga mathirĩ marĩa Nĩwe tũkĩrĩ woigaga namo? Nĩ mega. Oho arauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ekũnina ma parastatals 47. Ũhoro ũcio ti hĩndĩ wanjĩrĩria. Kwĩ mwaka wa 2013 rĩ, Uhuru nĩ athondekete committee ya parastatals ĩrĩa yendekithirie amanji 47 parastatals na to gũcimanji. Rĩu nĩ ũkiraga ũkaigua atĩ nĩ ikwendio. Hau nĩho mbeca nyingĩ cingumanagio. Ũkaigua ingĩ parastatal ici rĩ, itongoragio nĩa? How qualified are they? Nĩ irarehe baida? Kaĩ citangĩnyihio ĩ, na ciothe ikorwo na target ya revenue ĩrĩa irarehe thĩinĩ wa bũrũri? Kabisa. Nĩ aragwetire ningĩ ũhoro wa ma CAS. CAS gũtirĩ igoti nĩ rĩakoretwo rĩtuĩte itua, na nĩho ũraigua andũ aingĩ makĩrĩra makauga ici no ciĩranĩro. Tũtirenda ciĩranĩro. Tũtirenda ciĩranĩro. Nĩ eke ũndũ. Act. Kabisa. Na harĩa angĩonanĩria itua rĩa gũkorwo akĩ act rĩ, nĩ kũ dissolve thirikari ĩno. Aya, o tũgĩetagĩrĩra tũigue gwĩka atĩa, tũcoke karatathi ka namba 1 ngathĩti ĩno ya The Standard. Na kũratuĩka rĩu kũmwe gwa kũrĩa budget ĩrarengwo nĩ kũrĩa kwa neki, na maũndũ mahota gũkorwo makĩritũha. Na tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, thutha wa president gũkorwo akĩanĩrĩra atĩ gwĩ kũndũ gũkorwo kwĩna budget cut kũrĩa gwa Kenya National Examination Council, NEC, stakeholders maroiga ndeto ĩno yahota gũkorwo ĩgĩthũka. Twahota gũkorwo nginya tũtarĩ na mbeca cia gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya gĩthurano, ya kĩgeranio, Ya kĩgeranio. Na kĩrĩa gĩtigarĩtie mĩeri mĩnini, na kũratuĩka gũkũ nĩ maraheo zero. Ũcio nĩ ũgwati mũnene, na nĩkĩo ndindaga ngiuga kĩndũ gĩtagwo prioritization thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gĩkoretwo kĩna thĩna. Na nguga rĩrĩa William Ruto president witũ egũkorwo akĩ reorganize thirikari yake rĩ, nĩ ekĩrĩre mũno ũhoro wa priority areas. Nĩ akorwo na mũndũ ũkũmũ advice, na ti David D. David D agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ainũkĩte, agĩe na mũndũ ũkũmũ advice ũhoro wa priority, what comes first, what goes next. Tondũ ona nĩ wagweta ũhoro wa gĩthurano, ta rĩu nĩ ndĩronire Kalonzo Musyoka atongoretie batoni ya ambunge a Azimio, ona senator ũgwĩtwo Osotsi, makiuga IEBC nĩ agĩrĩirwo nĩ kũreconstitutĩtwo. Up to now ndĩrĩ ĩraconstitutwo. Oh, yeah. Ta rĩu ũhoro wa Gen Z ũngĩthiĩ ũrehe thĩna biũ rĩ, ũrehe warĩ mwarĩ biũ rĩ, tũngĩrora na ha? Oh, yeah. Tondũ no twerekeire bũrũri ũtarĩ na wathani, tukorwo na tũtingĩka gĩthurano thĩinĩ wa situation ta ĩyo, na tũtirĩ na IEBC. Kalonzo agakorwo akĩ advice atĩrĩrĩ, kũngĩthũka mũno rĩ, president, tũharĩrĩrie IEBC nĩgetha no twĩke snap election, ona ningĩ ambunge arĩa marehete thĩna no mekwo recalling. Kabisa. Nĩguo. Aya, rĩu nĩ tondũ wa mahinda rĩ, tũwĩte mũthenya. No twĩte mũthenya. We ngũtiga gũkũ kwanyu Nairobi, ndiũĩ kana nĩ ũgũcoka kwanyu kũrĩa Murang'a. Niĩ no ngwamba kũranga. Na ni njoke kũrĩa Naikuru ĩ, he njamba tũgũcirĩte nao, nĩ tũgũceracera kũrĩa kwayo, ĩtagwo Michael Gathanwa, nĩ MCA wa kũrĩa gwĩtwo Eburbarok Ward. Nĩ aranjĩrĩte he barabara ya Kongasis kũthiĩ Kapkuria ciarekaga maramu, ena mĩringoti 13 ya street lighting. Nĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona kana nĩ yekĩrirwo kũringana na ũrĩa Wanjikũ augĩte hĩndĩ ya public participation. Ona ningĩ demu ya Koilel nĩ ararutire mũthanga nĩgetha ĩkĩgĩe na maĩ mega ĩ, andũ maone ma kũhe mahiũ ona ma kũhũthĩra o enyewe. Ũguo nĩguo tũkwenda. Ngakenio nĩ ndeto ĩyo na ũruti wĩra wa mũthemba ta ũcio hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ ekũnyitanĩra na MCA, Oh, yeah. nake MCA akanyitanĩra na governor, makaruta wĩra mwega. Kabisa. Nĩguo. Thank you, tũgeithanie na Ikuru wacoka. Nĩ ngũmageithia. Asante. Asante. Twakinyia hau tũkĩwĩte mũthenya, no tũtigĩthiĩte no ikĩreka rĩu tũkwamba gũkorwo tũgĩkinyia hau na nĩgetha tũingĩre kayũ ka rũrĩrĩ, no mbere nene nonsense nĩwe kwamba kuoya mwaro na nĩgetha atũnengere kĩrĩa kĩrĩ gitũ. Nĩ gũkwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ box ithano, cagũre box ĩmwe na njĩra ĩrĩ hũthũ mũno makĩria ya gwĩkĩra star 317 hash, star 317 hash, ũtũme gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000, ũcagũre box ĩmwe harĩ ithano na nĩ ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra nginya ciringi 500,000. Nĩ tũgĩcokereria ndũgathiĩ kũraihu nĩ tondũ nonsense mwarĩ wa ng'ethe nĩwe ũgũkũrehera kĩmanjĩka kĩu mbere ya tũcokereirie na ndereti. Ndũgathiĩ kũraihu. Ngai njega. Ũrerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Mũrumo wa kĩgoco nĩ cama wa karing'aring'a, ndarama ona ciĩgamba. Ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cianda thaa 7 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kameme TV, tũgũtuĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Mwirori wa Kameme TV, rĩu ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna, Kũu nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwa tha, tũgakũnengera kĩande gitũ, ũkarĩrĩra ho, ũkeitũrũra, na ithuĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tũkahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ.